Ino niyo Hathara iria murimi umwe itũra-inĩ ria Karati mwena wa Naivasha aratara. Mere Ndirango niwe mwene muciĩ ũrĩa Ngari irahithũkĩire mahiu make na iratiga yoraga ng'ondu 6 na oho iratiga gacaũ na nguraro. Aroiga nyamũ ĩyo yũkire mathaa-inĩ ma ũtukũ gatagatĩ. Mbere nĩ mbũri njiguire nĩ ciakaya na ngui nĩ ciakaya mũno, ndeciria njũke ndore, ndakora gũtirĩ mbũri ona ĩmwe ĩtigarĩte. Rĩu nginya thara wake kũhete na mbũri ciake nĩ ciagĩkua. Ithe no tũrie thirikari ĩmũteithie mũno, ĩmũcokerie mbũri ciake, mbũri 5 na tũri. Mwari nĩ orĩtie rũhonge rwa KWS rwa ikinya rĩa kũgitĩra nyamũ na kũrĩha nyina kuona mahiũ macio nĩmo mamũhotithagia gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Na ningĩ no tũrie atĩrĩrĩ, wildlife korwo nĩ mũndũ rĩ, mũngĩka atĩa no mũhiũke? Ũngĩkorwo na kĩrĩ na mwĩhoko ũngĩ ũrĩkũ, ndamĩigĩte tondũ nĩyo mwĩhoko wakwa, no ndĩmwendie tondũ ndagĩrĩirwo nĩ kabata. Na nĩ ikĩgĩaga agũri tondũ itingĩkĩũrĩra ndũngĩiga kĩndũ gĩkũrĩra thĩ. Kũratuĩka rĩrĩ tirio rita rĩa mbere nyamũ cia gĩthaka gũkorwo ikĩhithũkĩra itũra rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani.